Ekũĩrwo atandatu ni maikĩtio ngono thutha wao gũkorererwo makirukia indo cia ngari nyũmba-inĩ ĩmwe itũra-inĩ rĩa Mũgũga Kabete. Ngari ici cikoragwo ciyĩtwo matũra mangĩ cikarehwo gũkũ igatemangĩrwo gũkũ, na nĩtũkoretwo tũgĩsuspect mwanake ũmwe wa itũra rĩrĩ, na rĩu nĩ ũmwe wa arĩa matuĩkire kana makorirwo manyitwo nĩ borithi, koguo twĩna wĩtĩkio nĩ gũteithia borithi thĩinĩ wa ũthuthuria wao. Kũringana na komanda wa borithi wa Kabete Joseph Mũriũki, Ekũĩrwo aya maragwetanio na ũici wa ngari ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio matũra-inĩ matiganĩte, kũrĩa ene ngari makoretwo makinyitwo mĩgwate na gũtunywo ngari na thutha ngari gwethanwo nayo no ĩkaga. They are in a syndicate whereby the stole motor vehicles had vandalized them in that compound. That compound is being used as a just to vandalize the vehicles they have stolen because it seems the house is abandoned. Hamwe na indo itiganĩte cia ngari no kũiyũkĩtio ngari ĩmwe njerũ ĩrĩa ĩrecirĩrio nĩyo mahũthagĩra gũthigana iria macokaga kũiya na kũrehwo nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩratabanĩrio mĩhang'o ya kũrutanĩrio nĩguo gũcoka kwendia indo cia ngari ngereci-inĩ. Ngari iria twakora gũkũ mũciĩ itemangĩtwo nĩ ngari igĩrĩ so far, no nĩ kũrĩ indo ingĩ ciarutwo cia ngari ingĩ ngũrani, koguo nĩ kuga to ngari igĩrĩ nĩ ngari nyingĩ na makoretwo makĩhũthĩra mũciĩ ũyũ ta thitoo. Borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria nĩguo kũringithania namba cia injini cia ngari iria ikoretwo gũkũ nĩguo ene matambũrwo na waya atandatũ kũhingũrĩrwo thitango cia ũici. We are waiting for the scenes of crime personnel from DCI headquarters to come and do restoration so that we can partner with the NTSA to know the owner of the vehicle. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Mũgũga Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.